Wagi wa mbura gwa kahinda gatanyihĩire mĩaka ĩrĩ kaunti-inĩ ya Turkana, ũcũngĩrĩirie ithima kũhwa na nyeki kũũma, ũndũ ũgĩtwarĩrĩra mahiũ kaunti-inĩ ĩyo kũng'etherwo nĩ ũgwati mũnene wa wagi wa irio na maĩ. Thirikari ya kaunti ĩyo nyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũrĩmi kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩa kũhũrana na ngigĩ ELRP, nĩ kĩrugũrĩtie tabarĩra ya kũhe aikari irio cia mahiũ, nĩguo gũteithĩrĩria kũhonokia mahiũ maya kuumana na morũrũ ma ng'aragu. Mnajua mambo ya kiangazi katika Turkana County. We are now going to the fourth year. Tunaenda kwa mwaka wa pili bila mvua. Kwa hivyo lazima tuzicheze na maisha ya watu wetu. Kikundi gĩkĩ kĩa ELRP nĩkĩo kĩrũgamĩrĩire ũkui na ũheani wa irio ici, makĩambĩrĩria na icigo iria mahiũ mambĩtie gũkua nĩ ng'aragu. 6,807 feeds was targeting a population of 5,807, not a population but an household, 5,807. With this breakdown, the ELRP stock of 2,000 was targeting 1,000 households. Each also was to have 2 bags. Akĩrũgoria tabarĩra ĩno, Gavana wa Turkana Jeremiah Lomurukai nĩ arutĩte mũkana kũrĩ aruti a wĩra a thirikari ya kaunti ĩyo, arĩa makũgeria kũingĩria ungumania tabarĩra-inĩ ĩno. My government will not be a friend to a person who sells animal feed. Yes. Wakati chakula kitatoka hapa, mwahakikishe kwamba mali penye inaenda, inafika kwa watu wetu, inafika kule kusaidia wanyama wetu. Ripoti kuuma kũrĩ rũhonge rwa ũthũrimi wa rĩera yugĩte mbura yahota kuura mũico wa mweri ũyũ wa gatatũ, no mbere ya yurĩte, aikari a kaunti ĩno mathiĩte na mbere gũikia ihoya kũrĩ thirikari na ikundi cia wendi mwega kũmateithũra ũgwati-inĩ ũyũ wa ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi.